Pingi TV galoshia mwanya na leo nitwashokereria na ikerekaria gatatu na makiria rucini ruru rwa muthenya umuthi rwa tariki 26 neguo mweri no gatatu niguo mweri wa March naguo mwaka wa 2024 umuthi icigo itiganite itina kuruikia mukira mbura kuona ati muthenya wa ira nona gukiri uguo twakihoya Ngai ati mbura ino ndigakorwo ya muniko no indi gwikorwo ni mbura ya kimera nitucokereria riu na ikerekaria gatatu thutha wa gukorwo tugitirihana makiria uteti thengi muno mundu gwitwo Sanik ndakuonana ndo na ndumiriri yaku gatho cia mwanya ni gutigirira ati no korwo gitona hamwe na ithui na makiri ikerekaini riu ritu tukiumaria ki omundu kana ndenda tuthi na mbere handu twatigire kiumia kihituku na twaragia uhoro wa andu aria metagwo itero andu aria matendaga kwirwo ni andu na githungu ni utungiuga ni metagwo narcissist na tukiuga ati andu aya ni macungagiriria maundu matiganite especially in a family setup especially in relationship koguo ni andu tungiuga ati ungikorwo wina mwendwa waku kana mundu waku mwendaine no mundu ucio agakorwo ni andu aria metagwo itero andu aria matendaga kwirwo kana kumenya kana andu acio maundu macio mothe tugukorwo tukiga maundu macio mothe na tuhutirie maundu matiganite wita mundu no ru umuthenya umuthi tukwa aiko ndoro ri tafarira ya kimeke tuku wathi hare na Facebook muthenya wa Tuesday ni ukokia mukira tafarira yo wega na njira ithiranite ru muthenya umuthi ndira tuthi na mbere o hau kana ikerekaini ria kiri na riria tugukorwo tugithi na mbere na guguo ririkana ati ni kaundu tukoretwo tugithoma kahora riu nicoke turania kiriri ni maundu mariku ungirora mundu-ini ucoke umenya ati mundu uyu ni ambiriria gucenjia na ni ambia gutuika narcissist maundu mariku kana iria na githungu tungiuga citagwo signs cia kurora ukamenya mundu uyu ni ambia gutuika andu aria tungiuga ni narcissist ni ungijuria ndiui tondu nani nikiungiria hano ngiri na mundu uria gututeithiriria kumenya undu ucio wothe na njira ithiranite koguo karibu sana mundu gwitwo imwa muthomi kamwe kigaka ndukigeithie mwiroreri gitu tutanambia tafarira ino itu ya muthenya wa umuthi. Thank you, Duati. Yes. Arakuga. Yes. Tondu hetwo hinya no hoti ni Ngai. Yes. Nawe hau wakorwo atiriri hindi rio hetwo thike utugie wi. Yes. Tukiuga ati he andu metagwo narcissist na makoretwo mari kuo muno Duati. Na maundu maingi ni marathie uru turakumenya niki kirathie na mbere ta tugeciria no wendo no muturire mwega no twari horo wa narcissist mutumia na mundurume although in the community today ya mundu mukari ya mundurume ni oneka tari nene muno tondu riri atumia ni maragia muno no athure ikia marakwa na ukuja ni aingi Duati rio ni atumia mutiraria tondu mutenda kwitwo the wika na riu uhoro ucio no twera mwana wa muthi atiriri kamwa o break twamuire tuongerera ona mwana kene bati kurira itumi niki ona we mundu na wina maundu macio thiini waku thiini wa pretense nyakuga ati mundurume mwanake ni kwiyumia yumagia kana mundurume ni wa kwiyumia ri nikyo ingi mena atumia maramaikarira nyumba muthuri ni wohuraga nguo ni worugaga ni wothambagia ciana na atwarekera thuti na kwa muhigwa Ngai no mwega mothani agocwo no muthuri o thiini wake arakuo kahora o kahora ukoragia niki Duati marathia na maina kwa marathia nake atari Duati ni atwikire busy ti busy esteem yake ni yathire thi niki aikariwa ni mutumia na kinyararithio ni mutumia correct wanyita utujuga ati twaguo hora narcissist only as a man kini umena dikiratumia ni daume barabara gakora wanjiko tukaheana ndeto cia githemba we twakuta nguo we muthuri wakwa Duati twakuta ciothe atwagucokia ngahona ngoro
no wele ndungihota gwika uguo yes tondu enda kuona urithe wika sex thiini wa relationship tura nyetiriri hari mundu hihi atarumireire tabarira itu na nigukiuria mwiroriri uria utagikuri ukirumirira tabarira yakora kimirumire turia nyetiriri in a nutshell narcissist no narcissist ri ni mundu uyu ukoragwo we niwe koigi yes niwe oi muno niwe kimenyi ndenda kwirwo na maundu-ini mothe riu we niwe head yes ndari hindi enda gukorwo ati no akorwo ari under any other person we afiraga an authority na power all through offices matindaga kwirwo no onaga niwe wenda ukorwo ari everywhere tondu where I feel yes I know everything record ucio it is only time that it can be done well and you also the year boss narcissist negeate we no avira nitumi neki utamukora wina ugi bakuduna mundu uyu uriraga okiroko cause matindaga kushindwo they believe that we in a PhD you should not go above him no official ko na degree don't do a masters in his presence because dada gushindo ada akwari when we higher tops yes na nikyo kinya even in a relationship muthuri kana mutumia dada akukiro ndaga akwira kira nguo njiro yakira njiro huwa kira red nigiate yarakara yes dada gwicietire we wiki wanyita good ucio ndo twari uhoro wake muthenya wa umuthi haya nituri tukigwa tiriri ni very risky gukorwo na mundu gwitwo andu etu ukionio narcissist in a relationship kana hindi ria mukiri na mundu muri ndugu-ini ya kiwendo no he andu totikirire uhoro wigi kindu gigwitwo signs kana nicio tungigana githungu citagwo red flags ati mwi mundu kana mwi ndugu-ini na mundu na riu wone ni ambia gucenjia ni wone uria ari tigu ahana ni kwambia kugia na maundu matiganite ma mundu ucio tungiuga ni ta maundu mari tungiuga ni mo red flags cia kumenya mundu ni ambia gutuika narcissist kana ni ambia mundu gutuika mundu utenda gutarwo kana kwirwo undu wa mbere mundu uyu ri mwantu na thabari uguo yes ni aje gukosoa from nowhere mama yotuka matireda kindu matirala like anything yes then makro makijiria thini wa authority atiriri do eka ndugacokie akwira thi wethi ono tekwenda kumenya kwira wacokia yes ni acenjia and they are so violence manyita yes na ni hona macungiro matiriri ni mukararirie yes ni kuguthire ruhi nona yes ni akwiriria atiriri tigana na ni aukanirie maundu ma tukorwo tugwika akwenda ri mundu makana mutumia waru wekaga ni enda gucenjia tugena na maundu macio urakora atiriri uraumaga nyumba themwe uka thaa 10 arakwira ihi wako utigie guku thaa 10 no umie guku thaa 2 uingire thaa 8 yes meaning ada ndira kuno gethi wira ucio na wewe cije ni wendo and in this provision ire okona njiriria kahora ni handu akurie we niki urehaga the next thing ukorwo riki aukorwo na right over you correct cause my that really but I didn't comment right over the person they are with yes to tumika tama akoro the private ukorwo with you wira ni ndukagena kindu giaku so you depend on this person and they force it to happen yes nona netuma ema ko discourage kwaga giteo mwathie handu nyuko ni au kuma mbere kinya ya andu without even caring mundu cio naturally ni acenjia na oni dada kunya kumenya your feelings ni akwira atere ndia mwathia nake ru akwira tigwo ni uka na kile na nduthika na taxi na akiathie wiki na ija kuiga kirathi mutari hamwe
muthuri waku kana mutumia waku no mutire hamwe thiini wa kirathi maundu maya ri wonaga okay most of us women to justifyaga tugatiriri ena maundu maingi thiko ici tokorwo ena tiona ena maundu maingi tokorwo tukijustify ri nikiona tuki wait good igathi kuraga tukakuria mbegu ino tukamikuria the next thing ni ruhi ari kuigirira and then atakuruhi ru guga atiriri ni ndi am provoke I'm so sorry tigana nie ma ithe wanjuku ndangira nguthire ruhi rucio akoya ruhiu aguteme tirenyi ndiramukakaritie ndangira ndemire what will happen next ugakua tuguthike na ngai atigwo ari o ngai gitumi niki nwaiginoire maundu maya mothe no o muthenya how do matu ati there are 6 sense especially in a woman ikwiraga haha ngahena kaundu tararikia if you listen to that sense ni gunaga iko nyingi muno na andu aingi muno na ona muthuri ni gunaga athuri aingi muno ukora muthuri ni umagara wiki na ni athie na maguru muragia athire niki no ehereire riri mwaki handu ha gukua kaba njeherethie haya kituro ni atiriri hari hau tugatiri handu ha gukua kaba njeherethie no twike na assist thutha wa kuona kana thutha wa gukorwo ati waingirire in a relationship iria kiria weciragia tikio wonire ndiko reason ya gucenjio twike narcissist narcissism is a disorder na iko na mundu thiini wake kindu gi thiini wa hakiri cia mundu akwite no ndu thiini wake ndu tuga atiriri mundu no acenjie to the best kana acenjie to the worst umuthe head makurire matoi kwirwo no ndu wa guteithio na kwaririo na kunyitirirwo makiria raiza atiriri life is for two not for one correct and they became someone of course ukamena temper very high no na marakara ri they able to remember life is for two not for one I can't hurt my heart wanyita mudurume uyu ndenda ku hurt mutumia wake mutumia ndenda ku hurt muthuri wake niki it's a heart to heart nwanyita ona akurite na mutugo wa gukorwo nderagwo ri ni akinyaga handu agacenjia muturire wake ni undu wa maria na thiini wa growth oria no hena uyu wakura na undu uyu na tua that fine undu uyu ni ndarikania naguo ndauga niguo furthermore dad ekaga no na nikire ndirekinywa na ngariria tumia ina thithika mera atiri ona ria mukurwa thiini wa nyumba ri ndigai kuonia ciana ici murarira ni muruaga ndigai kuria kuonia we muthuri atuwe niwe koigi ati no ukume mutumia waku mbere ya ciana uri ukwenda mwana uyu no umwikire courage ya it is supposed to be like that mutumia ndabatie kwaria muthuri niwe waragia niki dad talks to mom koguo even when I get married mutumia kwa ndabatie kwa kijatha good wa ukarera mbegu ukale mune wika atia ni kumicenjia ni kaba kumicenjia oru ari tene by your issues put them aside ciana cia nyumba ri nijua kuna bedroom ya ciari na ya ciana correct ehererai ku expose kuri ciana ici undu uri ungi ciana ici iria cirakura ri te gucitua atiriri I want a lollipop I want biscuit cause riria kero ni mutumia uyu no kana muhiki uyu amwira atiriri I can't have you today the next thing ko rereke I feel denied and they are not used nurses are not used of denial kindu mo dawetia uhe even in a relationship ati wakora ati mwanake mutu mwitu nyagira ukoma nake ni amuraga niki tondu ikwirwo sha correct manyita mwitu ni akorire mwanake amwira ngojia kidogo tu mwitu she's all over with tantrums ni akos kiona posa ni mwanake uyu cause doi kwirwo sha unika fatiriri this being the adult red flags cia mandu matuonaga na to realize who we are living going back na kura mundu mwa ora maritwo ri ni wega tumenye ati they are with us they live with us
how do we deal with them? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkarutũrania atĩrĩrĩ already nĩ wanyita mũndũ na nĩ wamenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ andũ arĩa tũngiuga atĩ nĩ andũ arĩa matendaga kwĩrwo nĩ mũndũ ũyũ na gĩthũngũ nĩ kiugo tũngiuga nĩ narcissist ũgwĩka atĩa ũkwambia ha is it possible na no menye tũkĩragwo atĩ rĩrĩa rĩu tũtige kũrora ũndũ ũyũ wĩta wa mwana tũrore wĩta wa mũndũ mũgima na wamenya rĩ nĩ tũranie atĩrĩrĩ no ũhote gũcenjia ũndũ ũcio kana no ũhote gũcenjia mũndũrũme ũcio one yes ndũngĩcenjia but no ũhote kũ-live with it wanyita uga atĩa ndũngĩcenjia but you can live no ũtũre na ũndũ ũcio angĩkorwo we mwenyewe wa notice maũndũ maya rĩ nĩ wa mahandle yes one na without of wisdom now tuka selfish in handling yes nona atumia magwĩkaga atĩrĩrĩ amenya mũthuri wake nĩ ũterwo rĩ nake makajia kũhĩtĩra mũthuri nake nĩ akũnjĩtĩkia nĩ atajua hajui time mathaa ma kũhĩtĩra nĩ mathirire thĩinĩ wa kũhĩtĩra kwa mwĩhĩtĩra rĩ ona akamenya nake no arakĩ mĩambo yake nĩguo kũmwĩhĩtĩra gũtiragũteithia nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ athiaga west ũgathũka so reke ndirĩ gũtwara west gũtwara east good and one thing a man's solution is a woman solution ya mũndũrũme nĩ mũtumia ona mũthuri mũndũme angĩkorwo ona arakarĩte atĩa if you are a wise woman you will calm this man down yes how tondũ mũthuri endaga tu o ũmũmenye na ũmuonie kũmũmenya rĩu nĩ kuga ũmenye maũndũ marĩa endaga maũndũ macio ũmũmenye na ũmwende because you know why thĩinĩ wa okay the Bible is very clear mũtumia rĩ abatiĩ gwĩka atĩa he mũthuri to submit no mũthuri abatiĩ gwĩka atĩa provide kwenda ti provide handũ love your wife wives submit to your husband nonyita so enda atĩa wĩhothe tu yes na ndũkehothe ta kĩrimũ wĩhothete mũndũ wĩna 5 common senses yes nonyita wehothe rĩ arealize you submissively you not be able to hurt the you yes ĩrĩa endire na nĩkĩo ũguo ndakũria kana nĩ cenjagia as time goes by nonyita yes because this man when you show him respect when you show him that you adore this man au kinya handũ oe moko yes kĩrĩa gĩothe wetia nĩ arĩkũhega no atigwo kwa wetia akũgũthĩra kĩ akũria kĩ nĩkĩ remember you are part of this man wanyita to become one akwende good tondũ kĩnya ndaje kwenda o ũguo easily no no enda condition ya atĩrĩ akwenda nĩkĩ tondũ wa submit as a woman when you humble yourself to this man wamenya maũndũ marĩa ekaga rĩ you'll be able to guide him along ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ if you meet that this man you have married atuĩka violent stop looking at him and saying nĩ egũcenjia ũmũthiĩ take action no ũmĩũthiĩ na ũndũ wa mbere atĩrĩrĩ ti aukwe wĩ wiki talk about it speak about it yes andĩkatha rĩrĩ hĩndĩ ĩyo waria rĩ ũrĩa wakũndĩtwo ũgatwĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa thikũ ici nĩ areka abcd haya na andũ nyambe ngũrenge andũ nĩ maererwo atĩrĩrĩ wona nĩ kwanyitana nĩ kĩariba ũmũthĩ because what is better what is easy what is safer nĩ gũkũtiga ciana kana nĩ gũtũũra ũrere ciana haya na hau nĩho tũrorania atĩrĩrĩ haha nĩho tũroka tũkorania atĩrĩrĩ na niki gĩtũmaga kwĩrĩkania atĩ ndoa nĩ kuvumiliana hiyo ni yenu akĩrĩ guo ndumeragwo hiyo ni yenu wenye mnasema na mnaambiwa because why kuvumilia we have lost lives okay wavumilia ke in the first place no nyimebie na vumilie mutagieko no kwa hiyo na vumilie no ũngũthe vumilie rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ mbona akĩrĩ ndĩrĩ tũrĩhũragwo kana mbira nwanyita we nĩkĩo tũmona wĩcirie atĩrĩrĩ you are that useless yes because one thing
if this man cannot provide, you can also provide. Walk out and look for money. Yes. Ifaloa. Take care of your children. Yes. No muthu ndio ire rohi akuigirira ri aikaro hau ni agucenjia now. Muduru ni ambia gutuika cause he maundu atiri he ngoma cia mahoya na he ngoma cia ciiko. Good. Tu hamwe ruhi ndukuhoya ruhi. You take action. No hoya riri mundu gukorwo ni kichwa ngumu kahoya muororie ngoro mundu ndarakuhe mbeca no hoya kuhe other means of provision. Yes. No ndungihoya Ngai tondu ni wahurirwo hwayo utie kuigua ruo ani guthuhira uraguthirwo ni wetherwo onyita ne ume uthio gethe robu uthugue na you panado. Yes. Wow. Because it will be so bad and but it is so painful. Ugethima thiko ma mutumia uroragirwo ni muthuri wake niki ngani undu wa irio na namuhe irio he akani amuimire sex akani aronirwo kege na muthuri ungi you know maundu ma motheri onawe ni woi makiambiriria. Yes. Because no man gets you today and kills you today. It means miaka buko tunake ekaga muthenya ugakunika ageka ringi ugakunika ndi maundu mo marihura kaihura ekaga atia agaitekirira ndikiana kirikaga ndugije it has to get to you. Yes. Yes. Neturi huru igie njuragano ici na makiria ici cia mahinda kwa mahinda na iria cionekanĩte ukorwo no wahutĩrĩria hau na ketũingĩre hau rĩu hĩndĩ ĩrĩa hakinya nĩ hakinya atĩ mũndũ ũrĩ nginya nĩ egũtabania gĩko gĩkĩ kĩa njũragano mental health state yake hana atia eta narcissist. One thing wedeshia ni ũru areka something that andũ aingĩ marĩa gwatirĩrĩ mũndũ ajakinya level ya kũraga mũtumia ũyũ. Yes. Dai na indisho nyake katiko muraga ni the normal life ni kaundu riu atuikite kawaida. Correct. No anyita ni mazoea andu atiriri mazoea ni dhambi ugimenyera undu muno tukamehia niki undu ona iria undu ucio uri muru ona gatari undu mwega. Correct. Very true. No hugo mundu ndanokira umuthi oya ruhie kugutha akore autema ukue akugutha karuhie ukahorera no kamuliza babe kwa nini unanichapa asi ni wewe magaitwarana. Yes. Sawa basi usudi sasa rudi tena. I promise rudi tena no wewe promise na wa promise wale maundu ma wegita wekarigirira utumenyo wa no ingine tiguo weka alafu what will happen akugutha rijo akwira babe I'm sorry akiwa sorry ya ningi wakamucokia haria so you be having a basket of sorries with nothing but this sorry is not genuine. Remember mundu witikitie muno. Yes. Answer you realize aingi amoragana ri niki mekaga kura kana makeyuraga o enyewe because that was even to them it is like ni kidu yo kemastura tutuko megushike guguthi na mbere. Their aim is never like ada kuraga kweherie asha no hari eri wekora ni wekora ekoraga. Yes. Na eka giko kiu ni realizaga. Remember we say it's a disorder. Wanyita realize ni aliga Ngai what have I done. Haya how ni horu mundu akicoka kuwa na regrets and these regrets one they cause you to either think of the same wehere nigetha ndugahote gukua murigo uyu or umagare uthie ni waigire oragire mundu acoka gikorwo ikarite thwe muroreire ni gwithomethana gona because ona matireitikia. So it is very very important as we deal with these people. Yes. Tumenyerere muno kumamenyera wa realize deal with it. Niko tuna tugateli makanitha-ini niko tuna atarani all over in the church in the community nona ancho kuna thirikari tondu mundu ungimuonie na wewe na power on your side na we na mundu wa support ni me realizeaga tumamenya they are accountable to someone. No matter how useless they may think you are they are accountable to someone tondu we ni wako sema tuki accountable. Haya iyo ni in a relationship. Yes. Wita mwana ugigia na muciari uria tungiuga ni narcissist heguthia atia I don't become now tough and thank you so much ni kwaria horo ucio nduhe mundu wa njurie kiria ku muthenya ucio kinjira no ende twaria horo wa muciari narcissist
aciari aya nĩamakoragwo mendaga wĩkare tao ũtuĩke tao ũrĩ tao. They make life so miserable for you. Correct. Atĩ mũciari ndenda okorwo nĩ nguo wĩkĩre ũrĩa wekĩraga na gũcompare na neighbor tiwe we. Oh, and to us parents, mũciari ũyũ ũbocaga mwana eke ũrĩa we arenda. Atagwĩciria mwana ũyũ ena meciria make, ena feelings ciake, ena mũtũrĩre wake, tondũ times ciake ticio ciaku. We warerirwo 1990s, we arerwo 2022. Nwanyita maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo marĩ ma typewriter, rĩu nĩ laptop na computer. Rĩu ningĩ ũmũthĩ ũrĩ kuja iPad ĩna thimũ cia touch screen. We wathiaga mbuthi-inĩ kũhũra thimũ na gũthiũrũrũkia na mang'orong'oro. Nwanyita mũciari ũyũ ũhana ũguo, actually that parent is very dangerous. Very dangerous. Mũndũ akoragwo agwathagĩra mũtũrĩre. Na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ today they live in denial. Ya atĩ ndarenda kwendwo, ndarenda kũhika, ndarenda kũhikania. The fear of unknown. Na thaa ici aretigĩra maũndũ maya nĩkĩ? Tondũ nĩarerigwo ũrĩa opinion ya mũciari. Tondũ mami wao no aramwĩra ndingĩgakuona na Wanjikũ wakwa nyina ng'ania, ingĩgakuona na Kenya. Nwanyita ũndũ ũcio nginya nĩaretigĩra atĩrĩrĩ, could I be the person kaingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno na mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ tũikare nake ahana mami na baba, tuhana mami na baba. Wow. Nwanyita remember atũrĩte onetio mũtũrĩre wake na mami na baba. Could it be ngũhikania hane ta mami na baba? And that's why you hear some girls saying aiko kĩhiko kĩa mami na baba rĩ nĩ gĩikare. Akorwo mũirĩtu baba rĩ nĩ gĩikare ũguo. Ndituĩka mũbĩa no kabanjika gũkũ nja thiũrũrũkaga. And that's why we have a lot of baby mamas and baby daddies. Niki, it is safer you having my kid na ũrĩa kũu ũtũmagĩre mbia than ũke haha ndũkie mami na baba mwana ũyũ akorĩra. That is powerful. Manyita. So what are we supposed to do? Let's wake up. Let's realize that times have changed. Duatiwe niye. Your generation is not my generation. So I won't expect you to dress like me or dress like my husband. Correct. After I will even ask you, eneke wathi wekera nguo ta cia andũ a Kĩrĩa. Why? I want you to live pleasant. Live pleasant. Tigana niye. My son, you are there ũmũthĩ ũyũ. Let him come and tell me, Mom, you know what? Hena nyamũ ya cenjia yeto what a Twitter ningĩ nĩ X. Mom, you know? Na ndia kũmũria nĩ ndũ icio. Because it is his generation. Na kĩu nĩkĩo gĩkuo. Nĩkĩo gĩkuo. What should I do? Ndĩmũrũnge. Atũikara kĩu gĩkuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And that's why ona ithuĩ ciana tũrerwo atĩrĩrĩ, tũcoke thukuru. Nĩ mũgũthoma. Nĩ nĩkĩ? Akĩ mũndũ areherwo nĩ CBC ũkarigwo nĩ ndũ arakwĩra. You get? Ndwathiĩ thukuru na ũkagraduate wandĩkwo wĩra. You are going to learn about parenting. Already. Parenting. Nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ rĩ ũtige gũtũma orĩre. Mwanyita? He mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ ira, mbona siku hizi wasichana wameweza kuvaa bottom bottom? Ndamwĩra atĩrĩrĩ, I may not be able to know, maybe for them they are seeing it fun. Mara the 60s tondũ mekĩraga. Bell bottom nĩ ũrĩa ũkaga ũkũnyitĩte ũgacoka ũgakũrekia. Haya, he mũndũ nĩ mwĩkũĩrwo no nĩ sawa tu. Nwanyita? Ndamwĩra atĩrĩrĩ, for that one, maybe nĩ handũ aronia kabica ka showe. Hĩndĩ ĩyo, ona gĩgathaka. Maybe they're trying to copy the 1960s dress code. Bell bottom. Na kabao marakobia acio, rĩu nĩo marenda gũkobia. Ndĩkwĩrwo marerwo kobiai. Nwanyita? Ũkĩrora nake ũrĩa ũkagĩkĩra nguo ti cia gũkũ, ti cia 60s, iria nĩ ciaku. Why? It is their time to do so. Tamushiari, when you become like you are dictator in the house, please, it is high time we change.
Stop being a narcissist in your own house. Yes. Because you are really bringing up children who don't have a good future. Yes. Timona da ka engineering na era mrathe ke media. Tanya wewe wona leo era dia mu zuzo. Atakirora za mtu ke athome. If anything, do omwere. Take him or her to the experts. Exactly. Nikemekuo. Mamwere there atirere. This course can help you in this way. This one can. Wewe weke. No mwalimu. Wana wathomire walimu hindi ya 1925 nwanyita so unekio ndureke umutule kule mali kwa thikoishi mamwire ehi it's good to be a teacher but no because of now we have CBC curriculum study A B C D Takodo ikatio tukabe you can't be you cia muciari gutuika atiro ni atuika narcissist hari mwana wake mwana ucio egukura hana atia tondu kiuru nikio kiuria kire tugucoka turania atiriri egukura hana atia ni ukure murungiriku tondu aiko muciari akiri ciakira akiuga ati ugufocus na uri erenda ni kuri ciana iko ihana uguo na aciari mama akiuga ati mwana waku ni akure murungiriku diwoni waku ni one they grow pretenders they grow hypocrites okay and they grow with low self-esteem. Shokera. Pretenders? Maka mari pretenders. Maka mari a hypocrite. Yes. Now, men very low self-esteem. Correct. And to the extreme, they live a depressed life. Those are the risks of all these tabias. Yes. Besides the positive side to that really, hapa story anwa moni with kanitha maikwa makienda Ngai na magitulira Ngai. That's another different way. Yeah. No moni kwihuba wega. Yes. Ukimwoni kwihuba tawe, kwihuba wega, akihuba wega. But the risk of being a narcissist as a parent, mwana uyu akulaga atari we. Niyo mundu no smena mwiri tunia hikire but you are created half years of tomorrow. Yes. Kama ile fears sia kina ina mudhuni na ina mwana. I don't know how to take care of my child. Because I was deprived a lot of things in my life. I didn't know to live with friends. I didn't know to live with the people. I only knew the people I was supposed to be with, and my mother, father, and my siblings. I don't even know how to live with my own husband in the house. Yes. Or I don't know how to live with my own wife in the house. Or I don't know what I can do. Demo hetelie. Inta digeka doki maudo. So what does this person live doing? I can't aoken ye. Nona. Babe, tuko tunataka ni sawa. Todereda. Kege urawe ahana. Ohane. Umenye ni ahana. Ngogo ne Pretendaga. Yes. Dada umenye ubonu gwa hana. Correct. Monita. Na modu mala ni maige. Ari hamwe na. Ndorere, no menya atota life ya wiki. Ha uri onirio muturire. Na ni amenya very easy gida modu tosho gukora ginya into sexual morality. Yes. I'm talking about masturbation. Niki, we doi. Odoge. Na wamusha utona kinyanya nita a freeze. Huwa ado musha utirere aturaga life yo to ni wo onetio. Na ndo akorire the time I told you this mwana kinyemeke nana ri kila register from 2 to 8 ri ni very important. We akorire okomuo nikugura mundu tiga. Ndokimwira jese bota kufanya hivyo venye unafanya ndoe uo. Oil kayo kali level 7. Yes. Ago komo na gira thini wa relationship we no ri na twika muciari ni enda ka life ya riri shout atimi yake ya hede na ku aigiona gatereri maikario ni atumia makamaikarira kamakaikio ni athuri magaikariro because they are looking for solace tikino yaretha beretha handu angiurira. Yes. Na ndo ina gathayo kudatiko magukie tai mundu ramuguthaguza dewa ne oruwe gota yo kuaga mutumia bai kana mara magi na uteithie mutumia wira nyimba kana uteithie muthuri dewa ne oru but when a child grows in that kind of an environment they become something in the future that ndogeta kwa understand docio agion matokire depressed
mundu ona ira akirire ki kana aragia muno yes mwali nake kwa gwe na switch and until one notices aje kumutaithia they live with it for a very long time na mwana ahikania kana mwana ahikari yes ndenda guthie kwao kwa ya guthie kwao niki on interaction na andu ao ndarenda uraje guthiaga ate cause all ndenda ku experience what he has experienced in his whole life. Oh, remember era mutumia gucukike sorry correct ni riuriro ari riuriro na nakira riuriro ni kwa mutumia uyu kana kwa muthuri uyu. Ladies fall in long hands the weather thayo good anake na maforaga are still also on the long hands magithi gwetha thayo. haya feelings cia andu iko ihana atia tondu aiko mundu ucio niguo muturire akura naguo feelings ciake hindi iria arakura iguko ihana atia tutanacoka kurora after effect ya undu uyu uguko uhana atia ya mwana uyu uritwo ni muciarire tuga ni artist muthia gwacoka kuhana atia no tanakinya uturani atiriri feelings ciake ihana atia they are very unstable cause doi wega ni uriku na uru ni uriku niki ehumbire guthi kanitha ekaruta andu atia thi kanitha eroreke ta mutumita muthuri mukuru na innocently ekaire nguo innocently arike mutino yako teke amwe na ne watiriri ekaire nguo ta thoguo ariguo hi I was going to church and church you need to look decent mutu nyuma akite gacwire na gacana ka dress karaihu athi kanitha niki na gatumia akuru as in yes nobody appreciate this girl so we akora oe what is good harushekera miniskirt nija wathomerwo so akoraga na mixed feelings which is which na akoraga oraia wa kiare joe kibande yes duke ni ndire yathira muturire koguo ni wa makenaga muno mundu akinya ya gibande akamenya ati ni ya gibande riu ni akena yes kana freedom correct kuna ni freedom ino dagire kume mwana manyita ndu eherere maundu maria powerful so it's something we're saying we need to pray and even tell God to help us as parents not to subject our children into this. It's a very painful situation and it hurts and it's so bitter when you go out there wasmena mwiritu ni muhiku ena ciana no hamuro kwa ndani na thai wa nguri agakwira ni uranderetwo ukaigwa maithori maitika tondu wenda we kwirwo sha kana we eterere uti undu mwega nobody tells her kudos yes una mera congratulations akaliguo nikideka what they don't know how to be appreciated yes they don't know how to be told what the route we are going through. Please endelea na hiyo route usi change route matiwe maundu macio ni twagweta horo in an assist in a relationship in marriage na in parenting totigia daika inyihiri 10 nitori horo ugicamania na narcissist at your workplace that becomes more crazy wewe tu alitopatete ni maundu nguzia mali because umehana aterere it's about your earning umdu menye no murange aku na wa muranga wira ni wagithie ni wakifutwo but you need to know your rights be on the right correct and when you are on the right let this person whether amenya ni narcissist amenya ni guahana yes face them with the facts oma duka matwara cenga the one thing matirita kwirwo ma so when you try to go to them with the truth and the facts what they shrink mahota macoka ground whether ningi undu ungi munene na ukiro ucio wa marehera good yes so even you have to be sharp enough hapa kwa yes. hapa don't argue with them. Don't argue with them. Don't show them that you know. Yes. Okay, well, by the way, don't excuse naona unafanya. Aya, unasaidia kufanya aje? A, B, C, D. Sawa. Go back to your archive. Correct.
do it better. So they are how camera. This is what I've done, and this and this. Of course, how do you go? Ma Korea terere. Uwe muda Korea terere. Haya, yo ulijulia wapi? Menyoshio. Ni type ya kanideo. Ya narcissist. Haya, yo ulijulia wapi? Nimeingia tu juzi. Uwe muda Korea uwe. Be very careful. Haya. That person. Up your game. Up your game. And stick to that level. Patuya terere. Who is a narcissist? Dadawe katia. Okero. Na wewe weka atia? Wahana ta wa mukira. No iwa mathinya kwira MD iyo to kinya ni ire kowe. Kwanyu ne ikoyo na ali horo wa kiria wa Nyeri. Watho. Kali gwoke kurathi atia? Always make sure you have something above this person. Ndaru atia? Tukaaguna nake? Nake. Tony Mr. Right. Ni Mrs. Right. The only thing you can do no always have the upper hand. The only thing they do, they ya modo muno. Mataba onoke muno. Because you always be on the run. Yes. Always on the run. Always on the run. Yes. But you on the run and you maintain. Yes. And you maintain your own sanity na kinyona your integrity cross till iriho. Tuyuka kurekene tora ni etiriri. Odo yutuga ni odo wabiriri ha mento. Yes. Does it have a cure? The cure of such disorders tugiria etiriri ni handling peke yake. The way you handle. Yes. Ura handle modo shio? Yes. Beat your partner. You see one thing when we wamenya. Yes. Correct. Which action do you take? That's the question. Take action. Ngoto getele kwena atugeteli kwena tarani kwena dokinya onake ata ake. Because you see okay mudo kana okay kwa mudo that's what we call history kana mapping. Why do you do mapping? How do you check on the history? Nego menya kore mudo. Yes. Point A, if I join point A and B, yes. Can kube, that is where. B to C, that is where. How odo na omwigirere wa umiriate. What triggered this? When you know that now, you are the solution in this person's life. So others by the way struggle so much. And now medal taizio. Because they age bitterly. Undu yakora kana rugo rwingi muno ene marakara maingi muno twakinya ne kiyo. Otamenyaga ne make. Tonde gike mundu akomunotice na mutaithie. Okay mundu na besha nyingi muno ndashikenerera. Ena mushimu ne. No abe umenye mundu uyu na umenye uri ku handle beat your partner, beat your relative, beat your spouse, even your friend. We also have friends who are like that by the way. Out here we have friends who are like that. Yes. No jige kwiro meherere fi. Some of them need help from you. So it's you to learn how to go about it. It means okay, you don't want to be their friend. Yes. They don't want to be their who will be their friend. No Anita, yes. God has given you grace. Because you are today, the reason why either as a friend, as a brother or a sister, or as a partner. Correct. They need something from you. And to you, I could call it very wise enough. Umenya kiwango ya kuwapea digani. No ko no me no makokoro we na kidogo with wisdom. Thank you so much. Good. Because in office, it's wisdom. Yeah. Na gwa rere, then no ado magete muno then wakiocha kai they know something that we call discerning spirit. The spirit of discerning. Ukamenya aterere mundu uyu ri. Owo ndĩrona agĩũka-rĩ ahana A, B, C. So how do I go about it? Is it spiritual or is it physical? Correct. When you know the spiritual, you know what to do. When it is physical, you know what to do. Yes. Haya, mwere ni torekia. Na handu tukahutiria na makiria uga maundu megiĩ wĩra-inĩ na ndiũ kana nĩtũgũkorwo tũgĩcokia he handũ twahutirie ũhoro wĩgiĩ dating na tũkĩaria mũno part 1 na part 2 koguo mwĩrorere kwa hau ndwanyitire nĩwe gũcoke video-inĩ citũ ikĩrĩ kũrĩa na Facebook gũkĩ twarĩogia ũhoro wa kuhana na nĩtũgũka tũranie atĩrĩrĩ dating at workplaces
Ni topic very broad na very deep. Very risky. Na maundu marire haga na maundu marire cungagiriria na the percentage of which odo cio coka gukinyanira. Na niga na maenda kwa kuga ati and what causes that to happen? Twari kietha inya ya tigende kaida tu ngatho cia mwanya. Ni moto na mona ithu na makiria. My goodness. Muthenya wa umuthi ni hau ni ugukongekeria gaturumo tabarira itu ya ikaguriro rucini rwa muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni nyuothe mwakinyaniria mutamburuko uyu matongoretio ni producer wakwa mundu gwitwo Maina wa Mucwe na kairitu kia gwitwo Bibi Tael na uria niwe director wakwa mundu ugwitwo ti Aizori ukiuma thutha wa kindu gitagwo graphics James uma thutha wa kindu gigwitwo ti digital social media no tigaira kuria ng'enda-ini cio kinyaniria ntwakinya ku na njira ya imwe kwa imwe na njira iria yagiri na timu yothe iria yatigirira ati undu no wakinyaniria ari hamwe na urugamiri wa KM Look Up Media. Ngatho cia mwanya ni gutwitikiria tukorwo haha mahinda ta maya na makiria rucini ruru mundu gwitwo ti wa irimu. Ngatho cia mwanya ni gwitikira na ngwihoka ru ni tukorwo twakiriha hau part 1 na part 2 ya ndoa me horo nurses. Of course it is a very broad topic. Broad. No the point it all horo what you as we do all this nubega kwende na kumenya Ngai. In everything, solution comes from God. This wisdom comes from God. It all comes from God. Haya, gitanagia muthenya wa rucio na Ngai agitukinyarie ni twaikoro haha na makiria rucini tuthi na mbere na kumurika maundu matiganite. Muthenya wa rucio no tugathi na mbere na kurira maundu matiganite na undu ucio ugiuka wagiriire wega. Koguo twani ndauma haha twacemania nawe na unjitikario kiwa andu ati ni gukorwo ngitika na makiria Ngai wa moyo kurathime. Psalms 102 ni ukio kiugo kiria gigutongoria kana giko gitutongoria muthenya wa umuthi na nginyanagia muthenya wa rucio ni tukionane na Ngai wa moyo kirathime wira wa moko maku na kuria guothe gukorwo githie urogituika wa kumatha gukumia. Ngai wa moyo kurathime na gwike wega guku ni kwa Muthingi TV tugikiuga ni kihumo gia gutherema. Shalom.